Nĩ ndũmĩrĩri iria iraheanire mwerekera wa ũrĩa maũndũ megũikara muthenya wa ũmũthĩ na aramithi kiumia gĩkĩ, na mũno makĩria kũrĩa mĩrũrũngano ya Azimio ĩkoretwo ĩnyitithĩtio thing'a. Na mathaa manini thutha wa President William Ruto kuororohia mũrũgamo wake na kũhe mweke miario nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mwena wa mũng'ethanĩro ukoretwo ũkĩhinyĩrĩria thirikari ĩhingie. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarũmĩrĩire ya Raila Odinga ĩrarĩ ya kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno kwa ihinda. We have a statement. Twarere rĩu rĩkĩrurumũra mawoni matiganĩte kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK hamwe na atongoria kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley magĩtugiria ikinya rĩrĩ makiuga miario noyo njĩra ya kũnina ngũrani cia utongoria iria igũmĩire bũrũri. Jambo hilo ndilo wananchi wa Kenya walikuwa wanatarajia kuona wakisemezana na wakiongea sasa kama viongozi na kukaa kwa meza kuelewana. Kumekuwa na vurugu na wakati sasa wameingiza maneno ya kusema tuongee na tujadiliane na tusikize. Sisi kama wananchi na wanasiasa tunataka kusema tunakubaliana. Otishira wa sava kana bagithurano kiria kirathirire. Shiro hata uko tugishira ni uria andu mekugana keki ya bururi na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩrũrũngano, ahũri biacara makoretwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca, ahũri biacara sekta-inĩ itiganĩte, arĩ nĩ hamwe na rũhonge rwa motungata ma ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Naikuru, rĩu marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa biacara ciao kwarahũka rĩngĩ. Andũ arĩa ma-affectagwo mũno ni kũrĩa athii makuagwo kuma gũkũ Kĩrũgũya makathiĩ Tirum. Mkumbuke ya kwamba uchumi wetu umeenda chini sana. Wakati kuko na hii maandamano, hata wale ambao ni wawekezaji wanaweza kutoroka. Kwa sababu mwananchi wakati tunapigana, mwananchi sisi ndio tunaumia, biashara zinakoma, biashara zinaweza kurudi chini. Tunashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo shughuli ni za kawaida. Lakini wakati mtakapokuwa mkiketi chini, muongee ya kwamba mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida, mambo na unga. Gũkĩrĩ ũguo, amwe a arũmĩrĩri ya Raila Odinga nĩ matetete kwaga gũkuruhanio itua-inĩ rĩrĩ, rĩu makĩonania wagagu wa ũhotekeku wa ngeithi gatagatĩ ka Raila na President Ruto, mecũrania marĩa matũmĩte mekĩrĩre nganja wĩheani wa Raila Odinga wa kũrũĩrĩra mabataro mao. Na raundi baba, usitufanye nini ya chini chini hapo. Tunataka utoke hapo na clear information. Majana waliamua eti wameachana na mambo ya maandamano. Bei ya unga imeshuka chini. Gharama ya maisha imeshuka chini. Tunataka kuona maisha yetu ikiwa imetulia. Mali ilikuwa ile wakati wa Kibaki. Mendekithia-inĩ make kũrĩ thirikari nĩguo arũgamie mĩrũrũngano, Raila nĩ aroririe kweherio kwa macira ma ateti ngwatanĩro-inĩ ya Azimio arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gũtongoria mĩrũrũngano, na ũmũthĩ wabici ya thitango cia mũingĩ yatĩya rĩendekithia rĩrĩ. Mũcirithania wa igoti rĩa Kahawa Boaz Ombewa nĩ warekereirie atandatũ aya, arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya gĩbũrũri Opiyo Wandayi, mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya Senate Stewart Mazayo, gatagatĩ kangĩ. I hereby allow that application. The accused persons are discharged under section 87A of the CPC, cash bail to be refunded to the depositors. Ni lazima tuanze kuangalia ni vipi tunaweza kutumia njia iliyo si ya kimabavu, njia ya heshima kuwashtaki wale viongozi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake gũkĩrĩ ũguo, Raila Odinga nĩ araheanire mũkana wa gũcokia mĩrũrũngano angĩkorwo mendekithia mao matikũhingio thutha wa kũgĩa na miario kiumia gĩkĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege.